Yo, there's a boy. Ede korolia he, useme mogenye. Ede korolia he, useme mogenye. Sabine. Igane wangazamwe he, useme mogenye. Igane wangazamwe he, useme mogenye. Ede korolia he, useme mogenye. Ede korolia he, useme mogenye. Wimwega muthikiriria na mwirori wa Miaki na Membe TV ngwiraga hano ho mucie wiigwe wi mucie ngetomuru wa Kimani. Andu nimakorwo na kiuria hihi niki githiaga na mbere gatagati ka MP wa Gatundu North ni Elijah Kururia na Samido HC, tondu Samido akina mugitho wa kirimo nae kwa gichamburia muno Kururia na njira nene muno. Andu magĩkorwo kuria kiuria hihi niki makioranagia tondu ni makinganĩrĩra muno tondu twarania recently nake Kururia no arakĩingĩrĩire Samido wega. Kwenda gũthomera maoni ma andu niguo maundu matigakiume kanua-inĩ gakwa. Tukona ta Mwasa akauga atirĩrĩ, kwani Kururia alifanyia huyu jamaa nini? Samura amucokerera mwira atirĩrĩ, wanakuaga mabesti mbaya sana. Burayo akauga atirĩrĩ, Kururia na Samido mena personal grudges. Maisha akauga atirĩrĩ, kwani Kururia ndiye aligongea huyu? Akiuria kiuria gĩake haya tondu andu no matikiaga wa kuria. Akauga atirĩrĩ, Samido mpaka unafanya na action kweli, huna kichwa mzuri. Kutugia maoni-inĩ hau, ndio maoni maku ni marĩkũ? Comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũshare. Miaki na Membe TV.